ni mwega kuria guothi ogikire mureredi wa Kameme Tv gagikihoka ogikire thayo muthenya uyu mwega wa mwambiririo guko ni gwa Kameme Tv mohoro maitu ma Matuuraini tugikihiuka kundu gutiganite na twekimenye mundu ria maigitinda magikegariura no kwa ihinda riri reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie mohoro-ini maitu ma Matuuraini. But it does not have the strength of character to come out and say, I oppose. So it's pretending. Tigai gotwagagia ugai mwenoria muri. Raila Odinga kwiraria marahia na mendekithia ma BBI. Leo tangu asubuhi hawajatujibu. Kama ni mambo ya fedha waweze kukaa chini. Kweli yenyewe sisi tunaumia. Arwaru guthenika na gigukua ni kwaga motungata thibitari-ini itiganite thutha wa manathi kuigamiro yao thi kaunti-ini itiganite. Na kanjo ya tongoria arutwo a university kururungana makiregana na riendekithia ria kuongerwo kwa marĩhi ma university na kunyihio kwa ngombo ya HELB. Nisherekia kwihanda wega themwe macio ni matemo ma mohoro maitu ma Matuuraini reke tuingire thiini wa mohoro maitu ningetwo nungari wa Kamau tugekire na wagaki wa Muthoni. Kanjo ya tongoria arutwo university ngurani guku bururi-ini ni mokirire riendekithia ria kuongerwo gwa bithi ya university na kunyihio kwa ngombo iria mamukagira riria maratwarithia na mbere mathomo mao kuhitukira bodi ya HELB. Kanjo ino ni tabanirie mururungano nginyagia wabici-ini cia ruhonge rwa uheani wa kigina giki guko makiuga matigukorwo makigwagwa nginyagia mateta mao mamurikwo. Wambui wa Njogona na riboti ino makiria. Arutwo aya aria ni atongoria a kanjo ya arutwo kuma university itiganite matabanirie mururungano merekeire wabici-ini nene cia uheani wa kigina kia HELB guku Nairobi makimenereria ministry ya githomo ni mendekithia makuongererwo marihi ma githomo materigirirwo. Ministry ya githomo irendekithia marihi makorwo makiongererwo na maita matatu kuma ciringi 16,000 nginyagia 48,000 hari tamu, undu uria kuringana na arutwo ni murigo muritu na matangihota megukorwo makiigirerwo cianda-ini. Not going to accept the move that they've started to triple our school fees. If comrades cannot get 16,000, where do they expect us to get 48,000? We cannot be able to do that. But increasing the school fees and reducing the HELB is not going to be accepted. And they must know that HELB is not help. We worked very hard in high school to come here and be given HELB. They must give us HELB. If they want to triple anything, let them triple HELB and not the school fees. Power! Na kungikinya marihi maya ni megukorwo magikinyanira murutwo aribataraga kuriha ciringi 384 hari githomo kia miaka 4 ikiringithanio na ciringi 100,000 ria 28 iria makoretwo makiriha. Do not triple fees. Whatever you're giving already is not enough. You're cutting HELB, you're increasing. It doesn't add up. Arutwo aya riu maroria ministry ya githomo guteaniria riendekithia riri magitariria uria ingi ao makoretwo na uritu hari kuriha marihi maria mariho riu makienda itua riri rimurikwo keri na kungihotekeka rikorwo rigiteanirio. Please, we are telling the government, listen to us. Even the parents, everyone in this country knows the impact of paying school fees. So we are in university and we are claiming we won't pay that fee and we are not going to open those schools. Turn it to where it was or you reduce it to negative power 1. Oho ni matetetie kunyihio gwa kigina kiria makoretwo makiheo oro mwaka kia HELB makiuga kungikinya ni gikunyihio makiria
aingĩ ao megũkorwo makiremererwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Making decision is a process that parents are stakeholders, students are stakeholders, and that this issue of fee increment is not going to be accepted. It should be an inclusive process. So this issue is very sensitive and it is soul searching. So we therefore direct and demand that the fee increment should be dropped by 0%. Marorota ministry ya githomo nĩ gũkinyanĩria matua maya mategũkuruhania arutwo hamwe na aciari, rĩu makiuga nĩ harĩ bata gũkuruhanagio harĩ gũtua matua ma bata ta maya mbere ya makinyanĩirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ona thengia wa kĩama kĩa arigitani KMPD gũteria mũgomo nginyagia thikũ 14 nĩguo kũhe thirikari kanya ga kũgĩa na mĩario nao. Ũndũ ũyũ ndũnarigĩrĩria manathi na arigitani gĩkĩro gĩa clinical officers gũkũ bũrũri-inĩ kũiga mĩro yao thĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte thirikari ndĩrĩramahingĩria mendekithia mao. Waithĩra wa Kĩhara nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũgomo ũyũ ũtigĩte arwaru aingĩ magĩthĩnĩka gũkũ bamĩrĩ imwe igĩcakaya ikuũ cia andũ ao gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa kĩama kĩa arigitani kũheana notithi ya kũiga mĩro thĩ thikũ 21 hĩtũku, kĩama gĩkĩ nĩ gĩtĩririe mũgomo wao thutha wa kũrio mahe thirikari kanya ga kũgĩa na mĩario nao kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 14. Ndũmĩrĩri-inĩ ya kĩama gĩkĩ kiuga wona maga kwĩguithania na thirikari nĩ makaiga mĩro thĩ tarĩki 21 mweri ũyũ. Ona kũrĩ ũguo motungata thibitarĩ-inĩ itiganĩte marĩa mabataraga ũtungata wa manathi na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ mathararire ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa mũthĩ ũrĩa maheanĩte notithi ya kũiga mĩro thĩ gũkinyanĩra. Pato na ukua. Sasa nimeshindwa hata nitaanzia wapi, nitaenda wapi? Mbica cia arwaru magĩthĩnĩka nĩ kwaga wa kũmarũmbũiya nĩcio citũnyitirie ũgeni thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, amwe magĩcakaya morĩrĩ-inĩ nĩ kũgũmĩrwo nĩ ruo. Kaunti-inĩ ya Bungoma, famĩlĩ ĩmwe nĩ yorirwo nĩ mwendwa wao thutha wake kwaga wa kũmũtangĩkĩra rĩrĩa mamũtwarire thibitarĩ. Wakajaribu wakaleta oxygen machine, lakini wakasema she collapsed on the way. Jeremiah Sunguti, mũrwaru wa kũhaica gwa thakame kuma kaunti-inĩ ya Kakamega, ainũkire atarigitĩtwo. Maya arĩ mamwe ma mateta gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa meyumĩririe kũrũmĩrĩra mũgomo ũyũ. For about 15 years na hudumio hapa. Hii dawa kwa mkono iliandikiwa Friday. Sikupata sababu. There was only one person at the pharmacy. Ona thengia ya kũruta notithi ya kũiga mĩro thĩ mahinda kwa mahinda, arigitani aya nĩ macakaĩte kũrekererio nĩ thirikari mahinda-inĩ maya marahũrana na mũrimũ wa COVID-19, na ũguo makiuga matiuma na wĩki o tiga kũhingia uge wao nĩguo mathikĩrĩrio nĩ thirikari. It's at this time that you must come out and call your government into action. They must account so that they ensure that you have people in the facilities to be able to see you. I want to make a clarion call to the president, because ultimately, whether health is devolved or not, it rests at his door. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, atongoria matiganĩte nĩ mendekithĩtie arigitani aya gũcokereria wĩra-inĩ rĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũthararĩte. People are dying. The doctors, it's not only doctors who are dying, ordinary Kenyans are also dying of this COVID. And we are also in a dire situation in as far as the economy is concerned. The economy is hurting because of many months of beating during this COVID pandemic. So this is not the time really to hold the government to ransom. Arigitani 23,000 nĩo matanekinya wĩra-inĩ ũmũthĩ, nĩ kĩrĩa moigĩte matinathikĩrĩrio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa ũgima wao wa mwĩrĩ kumana na mogwati ma COVID-19. Ũmũthĩ manathi erĩ nĩ merĩkanĩte gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19, na rĩu gũkinya namba ya manathi arĩa makuĩte arĩ 26.
Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thegio Waithĩra, na thutha wa riboti no gũtetĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tu nĩ tũracoka na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũra-inĩ nĩ maingĩ mũno makĩria watinda ũkĩmathĩrwo no kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Okuo rĩngĩ kimi thoko nĩ haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ warĩkia kũingĩra thogora nĩ waku indo nĩ citũ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder. Njĩtagwo Robert Ibũgua na nĩ successful bidder wa nduthi ya TVS 150cc kuma mwena wa Nakuru County. Na nĩ kĩĩ gĩakugucĩrĩirie kũingĩra thoko ya haolo? Nĩ kuona mũndũ nĩ egũragĩra nduthi mũthemba wa TVS na Probox na indo ingĩ nyingĩ. Andũ arĩa me Nakuru rĩ ũngĩenda kũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ nduthi ĩno? Mũndũ aingĩre thoko ya haolo ona ciringi kĩbaũ tu na nĩ ũkũgũra TVS na kana mũndũ Probox. Nduthi ĩno ũmĩbangĩire wĩra ũrĩkũ? Nduthi ĩno ngũruta biacara ciakwa nini na nĩ kũndeithia mũno. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũgũra nduthi ĩno ya TVS? Ndekĩrire namba 3,000 na ciringi 36. Yani nduthi ya ciringi 108 ũramĩgũra 3,000? 3,000 na ciringi 36. Wĩna mbeca icio? Ndĩ na mbeca icio. Ndũkĩrehe. Wow, 1 2 3 ya nĩ njaga nĩ ngũkũna kĩbaũ. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera rithiti yaku ya nduthi yaku nĩ weyo. Njoke ngũnengere bungũro cia nduthi yaku. Ũraigua atĩa? Ndaigua ngenete mũno na nĩ thengio mũno haolo. Nĩ wakĩonera Robert nĩ athiĩ na nduthi Nakuru. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 77892 account number wĩkĩre bid yaku ndũkeyohe na jamu na yu tũma ciringi 20 thaa ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Ati, naweza taka kwa hii kabambe, nipate 4G smartphone. Wewe wacha. Yaani mnasema badala ya kujikaza, ninaweza pata smartphone mpya na 20 bob peke yake daily. Ati, badala hii tochi yangu naweza nunua hiyo 4G smartphone niangaliange vitabu kwa mtandao na ni 20 bob pekee daily. Pata smartphone mpya kuanzia 20 bob daily pekee ukilipa mdogo mdogo. Weka down payment ya 1000. Lipa kuanzia 20 bob daily kwa miezi 9. Piga star 544 hash kuona kama unafaulu kupata 4G Neon Ray Pro inayokuja na screen kubwa ya kutazama video, battery inayodumu, space mingi ya kuweka picha na videos, HD camera na apps zote za Google unazopenda. Tukuma bei ya smartphone hapa. Now available in Safaricom dealer outlets countrywide. Si hapo Safaricom ni yako kabisa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokerera gikorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Thirikari nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ iria ciothe kana icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ gũtigĩrĩra Kenya nĩ makũngũĩra thigũkũ na njĩra ya thayũ. Akĩarĩre kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa gũtũnganĩte na nyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte maabitha ũgitĩri nĩ megũkorwo marĩ maitho na mũno makĩria akĩweta kaunti ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩamũkĩra agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja o ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria.
Gutire na kamweke kurituria nime na imaramari iria cire mutugo wa kwagagia muingi mahinda-ini ma mambura kuona thirikari iricemba gutigirira ati ugitiri ni ugacirithitio kona ciothe cia bururi. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa mucemanio na macibu na anini ao kaunti-ini ya Kwale, Minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i augite maabitha a ugitiri maririungaga mathaa mothe gutigirira ugitiri ni ugacirithitio uria kwagiriire. Tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba tutawashughulikia wananchi wetu na tutaweka amani ya kutosha wakati wa uchaguzi mdogo unaokuja, wakati wa sherehe za Krismasi na msimu huu wa holiday. Matiang'i akoretwo icera-ini ria thiku ithatu kaunti-ini ya Mombasa, Kwale na Kilifi guthurima mitaratara ya thirikari, akiuga kaunti ici ni hamwe na kuria ugitiri urabatarania ihinda-ini riri kuona namba nene ya agendi kuma mabũrũri ma nanja nikuo mokaga gwikenia hindi ya mambura. I can assure my fellow Kenyans that it's safe and fine to be in coast. Our teams are completely alert. We have sufficient resources and they have been deployed effectively. We have not changed the teams significantly. The leaders are the same, the template is the same, and we are going to continue to provide very solid security for Kenyans. So those who are ready to travel for holiday to Kwale, they're welcome and they will be happy. The place is secure. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa county tutaongoza na viongozi wengine na wananchi ili kuweza kuangalia sana mambo ya usalama na yale mambo ambayo tunaweza tukaifanyia vijana na wananchi ili kuhakikisha wako na shughuli wanazozifanya ili usalama uweze kuwa bora zaidi. Ona kuhanura uguo Akenya ni moritio guthingata mawatho na mitaratara iria igathikitwo ya kuhurana na homa ya corona ihinda-ini riri ria mambura. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Nikumirire gwikaniria wa miario gatagati ka mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ũndũmwe na mbunge angĩ a mwohwo wa Kieleweke aria megwikinyĩtie igongona-inĩ ria mathiko mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndeto no yothe yumanire na bajeti ya bũrũri ũndũmwe na ndeto ĩgiĩ BBI. O rĩrĩ riboti ĩno ĩthiĩte na mbere kũhũrĩrwo ndebe kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Uteti gũcenjia wa gatiba no ũrathiĩ na mbere gwĩkũnjũra umuthi munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩũkĩrĩra arĩa marageria kũmũtindĩkĩrĩria kona-inĩ nĩguo atongie ũregani mogarũrũku magie gatiba, akiuga. Tũkorwo twĩgĩthondeka riboti mũroreri wa Kameme TV ĩgiĩ ũteti ũrĩa wakĩyumĩria ũmũthĩ mwena wa Limuru, atongoria Tangatanga na mwohwo wa Kieleweke makĩoneka gũkanĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na tũkorwo twĩkũrehera riboti ĩyo ĩgiĩ ũteti, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na onjoria thoko-inĩ ya Mũng'etho Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marahoya thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria harĩ kũgitĩra mũgũnda wa thoko ĩno ĩrĩa ĩkoragwo thutha wa University ya Jomo Kenyatta, kuona marorete kũrutũrũrwo nĩ andũ arĩa makoretwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Onjoria acio maugĩte makoretwo makĩheo notithi cia kwehera, rĩu makiuga matiharĩirie kwehera kuona mũgũnda ũyũ nĩ wao. Kweno iria ri thutha wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ikoragwo na hũri biacara makiria ma 500 arĩa rĩu maragagio ta maĩ marĩ rũtũ-inĩ kuona kũrerĩkana thoko ĩno ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Andũ 12 nĩo maratuĩka nĩo ene mũgũnda, ũndũ ũrĩa ahũri biacara aya mareganĩte naguo, makiuga marĩ na indo ciothe cia kuonania mũgũnda ũyũ ti wa mũndũ kĩũmbe. Rĩu makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka metĩkĩre kwehera gũkũ, magĩtarĩria ũrĩa ĩka itanyihĩire 5 ciĩrĩga kwĩgwatĩrwo. Marehe agreement to title iratathi nĩ athikĩio mekandĩkwo mwĩtwa ma mũndũ na mũgũnda ũyũ wothe ni andũ ngiri 2 mekuo, no ni andũ 12 maruga mũndũ ũrĩa magũrire.
Millicent Akinyi ni umwe wa onjoria aria makoretwo thoko-ini ino kwa ihinda ria miaka 15 agitariria kigiriko giake kuona wira wake niguo ukoragwo uroretwo iguru ni nyumba yake na kungikinya nie kuma thoko we na family yake megukorwo magithinikana irima-ini ria ng'aragu. Sasa tukinyang'anywa hii shamba na vile hii shamba ndio tulikuwa tumetegemea, tutaelekea wapi? Ndeherio ndoreko koguo ri wakorwo ni ngweherio ri gavana umothe ri ithuatimia ri umenya kuria tugweka atia tuguthie. Oho maugite kwa ihinda iraya matikoretwo makiona uteithio wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuona thoko ino ni ikoretwo iri gitango kinene ni undu wa mai magiko maria makoretwo makiaraha riria mbura yaura. Riu makihoya gavana wa Kiambu James Nyoro kumateithiriria rita riri marorete kurutururwo. Tuhurwo ni corona na tuhurwo ni athuri aria mena indo, tucoke tuhurwo ni andu marenda gututunya. Onjoria aria me haha nitukirite andu 100 ya 20 na andu amwe matiukite tondu mokaga makaiga mundu akaga hinya akainuka athio na hinya agacoka. Bwana Nyoro hari ari gavana witu aringwo ni tha citu atimia aturirikane akiririkana ari angi tuturaga turagirwo thiini wa thoko ino guku thoko tugeraga mai-ini tutire mundu turumbuyagia. Gukiri uguo onjoria ya maraikia ritana kuri thirikari makiuria gwakirwo thoko ya kiriu ta matura maria mangi marigiceirie Juja niguo kunina nyota wa turia nime turia turamereria mata mugunda uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Rekere utucoke riboti-ini ria twakwerithiria na nikumirire wikaniria wa mĩario gatagati ka mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa na mbunge a Mwohu wa Kieleweke iguru rigie riboti ya BBI ũndũmwe na bajeti ya bũrũri ndeto ĩrĩa yeyumĩririe hĩndĩ igongona rĩa mathiko mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Icũng'wa akiuga Kieleweke ni makoretwo makihenia mũingĩ gũtirĩ kĩgĩna gĩa thirikari kĩrahũthĩka mĩhang'o-inĩ yothe ya BBI gũkũ ningĩ aikirira nganja mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri ĩrĩa yakĩrĩire kiumia kĩhĩtũku. Reke tukorwo tukiamũkĩra ĩmwe ya mĩario ya atongoria acio. Na nasikia Mheshimiwa Mwathi wakiwaambia hakuna pesa ya serikali inatumika kwa BBI. Unless you are taking us for fools, we know pesa ya serikali inatumika kwa BBI. And we only want to be honest with you, my brothers. Hatusemi msifanye BBI. We are telling you to be human enough. Mfikirie wale watu ambao leo wanakufa na corona. Madaktari ambao hawana pesa wanalia wataenda mgomo wananchi wakufe ili sisi viongozi tujitafutie vyeo. Na niwe na Mheshimiwa Mwathi na Mheshimiwa Kanini na MK na wale waheshimiwa wengine tukichaguliwa tena, Mungu akitujalia, tunaweza kuwa prime minister na mawaziri. Lakini kijana wa Limuru, uchumi ikiendelea venye iko, kijana wa Limuru, wa Kikuyu, wa Gasudu South kwa Moses, wa Kieleweke Kanini, uria jibu wa kuma 1964 matire mona mai, mathina macio meguturoro kuo unless we do the right thing at the right time. Nimesikia chairman wangu wa kitambo Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, yeye ndiye alikuwa mkubwa wetu kwa budget kabla ya Kanini Kega. Na mimi nasikia Mheshimiwa Ichung'wa umekuwa mwerevu zaidi. Ikuzaliwa ndio umekuwa mwerevu zaidi, lakini hii mwerevu ingeanza kitambo tungekuwa tuko mbali. Kwa sababu Mheshimiwa Ichung'wa hajawaeleza wakati budget committee na bunge ilikuwa inapitisha ndio tuende kuongeza deni ifike trilioni 9. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti. Sisi wengine wetu tulikataa, yeye akasema tukapitisha kama chairman. Leo hii anakuja kusema hiyo njia tumeingia ni mbaya. Tukisimama hapa tafadhali tuseme tu ukweli. Ntokorwo twikurehera riboti ona njira ndikiru thiini wa mutamburuko witu wa mohoro na kwa ihinda riri tukwamba gwikiria oro ringi ni turacokereria.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Murimo oyo ni ugomeire ndorere ciothe thĩ ng'ima. Wihotorete kunina thĩ yothe. Jameni, please. This is something that is going to cause deaths. Twita Akenya ni tuonete uria COVID-19 ikite. Igatwehereria aria twendete. Uchumi wa bururi ukainainio. Na riu namba cia aria arwaru ni ciambitie kwambatira ringi. Thibitari ni iraihura. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Uyo ni ugwati. Riu ni hindi twagirirwo ni kuoya ikinya ria guteithia kurua na murimu uyu. Twikirei mask uria kwagiriire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twithambei moko wega na mai na thavuni. Tiga gukuhiriria uria ugi. Witheme handu hena muingi. Bara ino ni itu ithuothe nie nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele.